Ofisini nene cia ruhonge rwa Red Cross County-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtumia wa munini wa President Dorcas Rigathi anyitanĩire na ruhonge rũrũ kurekereria ũteithio wa irio ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyĩra famĩlĩ itanyihĩire 2,000 kaunti-inĩ ya Narok. Hunger does not know religion. Hunger does not know color. Hunger does not know white. Hunger does not know poor or the rich. When it strikes, it kills. Drought continues to intensify. The needs of the community continue to increase. People need food, water, and health services, among others. However, the effects go beyond sleeping hungry. Irio ici ihothanĩtio nĩ ngwatanĩro cia makanitha mwanya mwanya kũrĩa Dorcas orĩtie arĩa marĩ na ũhoti metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari kũrũa na ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩtigĩte makĩria ma andũ milioni 4 matarĩ na gĩa kũrĩa. Many people, when they see me here, may be flagging off this. They'll be asking, am I the government? But I believe you and I are the government that needs to govern and make sure that what God has given you, you need not wait, but donate whatever it is so that you can be able to save a life. Ihoya otariu nĩrĩikĩtio nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa ugĩte bara ya kũhitana na ng'aragu to ya thirikari wiki ĩndĩ ĩkũhotanwo nĩ ũnyitanĩri wa wothe ũrĩ na ũhoti. Leo chakula mifuko 5,600 ya chakula ya mifugo, lita 2,000 ya mafuta kwa bohol zao, na pia hapo maji kwa shule 30 ndio tumeweza kusindua hapo, na familia 300 kutoka hapa Purko watafaidika na support ya rafiki yetu Optiven ambayo imekuwa ikishirikiana na serikali yetu na ikisaidia jamii zetu. Lenku arĩtie akĩamũkĩra ũteithio wa irio cia andũ na mahiũ, maĩ hamwe na indo ingĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ikundi na kambuni itiganĩte iria itabanagĩria mĩhang'o yacio kaunti-inĩ ĩno. And kama sisi Optiven Foundation, kama mwenyekiti wa Optiven Foundation, tunauliza watu wetu wale wa corporates, kile uko nacho ngoja tusaidie watu wetu, kwa sababu jani kubwa na jani mingi across the country, na tunaweza kupata kile uko nacho patia to support our communities. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu makĩria matũũra-inĩ ma Mailua, Poka, Pulko, Maparasha, Shompole na mĩena ĩmwe ya Kitengera hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie Isinya. Ngĩribotera Inoro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.